tire kwa bahati njega ri ndahingurite kawira ga kwendia matumbi. Okay. Ni ndegaruraga maundu-ini maingi muno. Ngikiuga imwe ngira kimwana giakwa ni ohoro iti. Ngathie na ugaica njiro ngagura matumbi kwihohe muthuri weho reithagia nguku. Ngagiuka kumendia thiini wa depot yakwa. Niguo. Corona ne yatangathwo. Ndahathie kugira matumbi muthenya umwe ri. O hindi andu aria moe Nyairobi haria hegwitwo Dodora Totoli. Ugikira ogwo handu hetagwo ha mai nigetha barabara iria itwikanitie ikaumira Kangundo Road ikaumira haria Mamaruci. O haha Totoli ni hari handu hakiragira mugithi. Na ni hindi kavio atangathwo na andu a Kenya matioi kavio niki. Ithaini ria thaa imwe makihika uguo na nie ni njereirwo o hindi ndokoro haha na nie ndina ngari ri ni ndakiria maguru ma mbere ri na ivanda maidiu ciakitwo nginya barabara-ini. Mutino ucio wako niguo watumire hatherio riu hatire kindu gikoragwo kihakuhi bara-ini. Kamugithi ri karehika ni tondu wa kavio gatire na tawa gakitie na gatirahuha king'ora. Ni ndakiria maguru meri ngirora uguo mundu uria ndari nake haha uguo ri akinjira oi kare kamugithi na gatiari hakuhi uguo ni kari kindu ta 60 meters. Ngikiona to ni ndarugia tuguru twa mbere tu ri kareri kamwe reke ndugie ngorwo nda kirai handu ha gukigonderera njoke thutha niguo muthikiriria wakwa. Andu aria moe horo wa ngari thiini wa starter ikoragwo ihurite magnet korwo wana mihingura. Ngari yakwa ti nguru ni njeru ikigamba ikihora ndi gatagati. Ngimicokia parking ringi andu aria moe gutwara ngari ngirurumia rita ringi ni ngari ikihora tondu magnet ino na magnet ire ni igucanirie ndingiakana one ngikwo atia. Riu hindi ria ndahura thimu utuku ri thaa thita o hindi o ri na mundu ria wanjira ni muratawe arutaga wira wa saloon na ni ari na M-Pesa na record icio tori ndiguo itharia tondu ni ndahonire niguo riu nie ri akinjira riu ri ndukumukora we riu na nie ni ndakwirira niku ngimwira ndiguthie kuragana ngimwira no ni ngumuhurira thimu nginjira ndukamuhurire egukimenya ni nie ngimwira ngwaria na ugi no kumwita ngumwita ritwa maita matatu njoke ndinie thimu na niguo ndekire. Okay. Ngimwita maita matatu ngicoka ngitinia thimu agiukira na mubuthoko akioya thimu ya mbere akihurira uria akimuria Jeff kai oi namba yaku nake uria akimwira to uko ni agiukire nyumba akora gutari mundu o hindi ungihurira ndinanyita hau ati no woria kai oi namba yaku wahurira u na thimu mutumia uria mathiaga nake mirengo na niwe wahete ni ekuhe rugano ruu ruothe na ni ekunjirira na hurire thimu hindi yo tuku niwe ucio nderire ni ndagaruka ndiguka kugera ngero. Haya no wahurire thimu ukimwita maita matatu ni mutumia ndahurira. Okay. No ni ndina muhe uhoro ukirite ha. Okay. Riu nake ahurira uria kumuria kai Jeff oi namba yaku niki tondu ni arigwo horo ndaumenya atia. Okay. No ria nowe ui tondu makoragwo nake akimwira riu ri ni ndoi namba yakwa no ukorwo kanyumba akora gutari mundu ni ndakirite ogwo takagondu ona ngeiguaga mugithi ni guoyo njuke ndikirio njeherere maruo maria ngereire. Niwe mundu rume ongenda kumunina oyo tonga wake ndonaga bata wa gutura hindi ingi ni sei mureke nguhe uhoro uria wi wa ma ngari iyo igitindikwo ni mugithi na andu aingĩ mana camania na mugithi matiana coka gukorwo me muoyo no Ngai ni mwega ndiakuire ona korwo ndatemeire thibitari na ngitemera cira-ini wa andu areri tondu cira wao ni uria wa gikoroni gutigũtuĩka atĩ nĩo mena mahitia reke niĩ ngari wegaragario reke ndukane na muogoyo ũcio wa yerũ wa matumbĩ tondu box iyo yakuĩte ture 600 na itumbĩ rĩa huti ũguo nĩ rĩeka atĩa muogoyo-inĩ ũcio niĩ rĩ ndatemeire thibitari na ngĩtemera macira-inĩ
no hau ndiendaga kwaria muno tondu Ngai oro ucio ni ahonokirie cira-ini ucio na ngikorwo ndi mundu ugukira ha Ngai. Okay. Hatĩka-inĩ ici ndĩrathiĩra rĩ cia ũhoro ũyũ rĩ ngari ĩno ĩngĩ nayo ndagũranĩirie na ĩno rĩ ĩharũrũkĩte na gũkũ magutano ma cumbĩ rĩ na ka insurance ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twatigĩte gwĩkĩrĩra comprehensive nĩ tondũ ĩragĩkuo andũ a gũtũma ndereba na ikanga makorwo makĩona gĩa kũrĩa na we ĩgĩthiĩ ĩgĩturuma kĩrori na ĩkĩgera ngero ĩkĩũraga. Tũng'otũ tũrĩa ndarĩ natuo ngĩhũrana na ũhoro ũcio ndagĩka ya mũico indo iria igĩrĩ ngĩtigwo itarĩ hau nĩho ndakũranire ũi kaĩ biũ Ngai wendaga no nginya ngagũtungatĩra. Praise God, my people. How are you doing? I hope you're doing good. Niĩ ndĩrĩ okuo wega. Rĩmwe nĩ nyendaga kwaria gĩthũngũ ũguo ngahotaga nona andũ arĩa meciragia atĩ ndirĩ mũthomu kana kũrĩ no ti athomu. Anyway, karibu sana mũrata wakwa ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ platform-inĩ ĩno itũ Simon K Official, Simon K YouTube channel, Simon K TV. Tũkũrĩte mũno tũgacokeria Ngai ngatho nĩ favor ya Ngai na nĩ Ngai ũtũhete gwĩtĩkĩrĩka. Na platform ĩno njugaga nĩ Ngai ũtũhete tukarehaga andu haha ta muthuri ndareha muthenya wa umuthi ni mukumuona magoka magatwarĩria nĩ ngwĩraga ona we ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩhota kwarĩria andũ aya ũmateithie mateithĩke magunuke because twĩ haha nĩguo tũhote gũteithia society na tũhote gũteithia andũ nĩguo hihi tũkahota gũteithũra mbara ingĩ cikoragwo ciĩkuo na andũ makahota gũteithĩka na ngwĩraga wĩ free no ũhũrĩre thimũ na 0724333313 ũgoka ũgaikara haha ũgatwarĩria ũkorwo wĩ mũrutani wĩ mũhunjia wĩ na rũgano rwaku rũngĩteithia andũ ũngĩenda gũshare just come here ũke gũkũ gwitũ na nĩ tũgũkũhe platform. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ niĩ ndĩrakwĩrire gũtigĩrĩra nĩ wegĩra handũ haku ndĩna broti ndĩrakwenderia cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndĩna broti cia mwena wa Nanyuki. Hũra namba ĩno 0715999909 wahũra namba ĩyo ukegere na broti kuma mwena wa Nanyuki na broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ ngwĩraga niĩ ma nĩ nyendaga tu arata yakwa mũteithĩke. Nĩ ũronire ngĩkũrehera mũthuri ũrĩa arĩ haha ũrokire aragũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kana mwana waku na arakwĩra kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũ-invest nakĩo na mwana waku nĩ kũmũrĩhĩra gĩthomo na mũthuri ũyũ nĩ arendia mabuku mega mũno na nĩ kambuni yake enayo ti atĩ arendia as an individual, nĩ kambuni no rĩu nĩ areka supply wĩta mũciari wĩ individual no wagũtũmĩre mabuku wĩ kũrĩa ũrĩ wĩta principal wa thukuru hihi nĩ ũrenda arimũ aku makorwo makĩhũthagĩra mabuku macio no warie nake ena mabuku ma primary na ma secondary school na nĩ mabuku mega mũno na ndĩracokire kinyira ũhoro ũcio mũno tondũ nginya publishers arĩa ene mabuku macio nĩ ndĩraririe nao nĩ ndĩraigua atĩ ciũria nyingĩ iria ciĩ mabuku-inĩ maya kana maũndũ maingĩ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ maya nĩ ciũria iria ciũkaga kĩgeranio-inĩ. Ũguo ũkĩgũrĩra mwana waku ibuku rĩrĩ ti kũmisi ũramisi nĩ kũmũbundithia ũramũbundithia kĩrĩa gĩgakorwo gĩgũka kĩgeranio-inĩ tondũ mabuku maya mandĩkĩtwo nĩ arimũ very professional arĩa mesetaga igeni ciana citũ ciekaga. Ũguo nĩ ngũkũria we mũciari wĩ hau angĩkorwo wĩ na mwana na to nginya weterere atuĩke candidate mũtureni as early as possible ona akorwo form 1 na mũthuri ena mabuku ma mĩthemba yothe. Ta rĩu niĩ he kamwe ndĩroire ya gĩthũngũ na nĩ ndĩrona gakĩndeithia mũno naniĩ rĩu gĩthũngũ nĩ ngũka haha ngorwo ngĩkwarĩria gĩthũngũ very fluent ndĩrĩaragia na gĩthũngũ. Anyway, ũngĩkorwo hihi wĩ na mwana wĩ hau kana mwana wa brother yaku wa sister yaku mwana wanyu na no wende improve gĩthomo gĩake mũgũrĩre mabuku maya. Subject ĩrĩa ũrona haha nĩho araremererwo mũno mũgũrĩre mabuku maya nĩ mabuku mega mũno. Hũra namba ĩno 0725268660 0725268660 waria na mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kimani na waria nake o kũrĩa guothe ũrĩ Kenya ng'ima nĩ agũkorwo agĩkũnderivĩra mabuku maya. Mũthenya wa mũthĩ ndĩ na mũthuri wa njerera nĩ mũthuri ndĩte mũno makĩria tondũ niĩ reke njuge harĩa ndarĩkĩirie high school mũthuri ũyũ ngwĩciria nĩwe harĩ we nĩ ndaumĩrĩire nĩ anjũĩ kuma o nini-inĩ wakwa na nĩ mũthuri mwega mũno mũthuri mũtana mũno tondũ rĩngĩ ona ndĩ taũni kũguo ingĩagire tigiti ndĩkandirarikana hĩndĩ wakoragwo na ofici harĩa
Haria Ngari cia Umoja hau. Ronald Garasi. Riu hau ingĩaguthũkire nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ. Haria Naivasha igũrũ. Ingĩrara taũni wĩ kũu. Aya nĩ arĩa matũmaga rĩu ndĩihũrie ngauga no nginya thiĩ taũni tondũ ona fare ya gari ndiramenya harĩa ingĩteng'era. Nĩ mũthuri mwega mũno, mũthuri wa bata. Na to mũthuri nĩ mũtungatĩri, nĩ ndungata ya Ngai na nĩ okire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Pastor Jeff na nĩ ndakena mũno na ndatĩĩka rĩrĩa nguona andũ ta aya magĩũka gũikarĩra haha. Nĩ menyaga ti ũndũ wa kawaida, nĩ nyonaga atĩ Ngai nĩ aratwarana na ithuĩ na njĩra nene mũno na nĩ mũthuri ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Nĩ ngwenda ũmũthikĩrĩrie we na niĩ ndikũrehagĩra mũndũ o ũguo haha, ũguo nĩ ngwenda ũgucie gatĩ no tege gũtũ ũthikĩrĩrie ciugo iria tũkwaria haha na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Pastor Jeff. Yes. Kĩhana atĩa mũndũ gwĩtwo Simon? Niĩ ndĩrĩ okuwega. Ĩni. Niĩ ndĩ oku na ndirĩ na ũru. Nĩguo. Wa mbere nĩndacokia ngatho kwĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ rũcinĩ njarahũkire ndĩ mũgima. Na nĩ harĩ andũ marakomete hwaĩ o taniĩ. Rũcinĩ marahũka rĩu mena njai cia mĩthemba. Nĩguo. Ona angĩ matinokĩra. Ũguo gũkira ti kawaida. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngororaga ndona ti gwĩka wega kana kwĩrutanĩria. Nĩguo. No nĩ tha cia Ngai tũmire ngorwo ndĩho. Nĩguo. Ona gũkinyanĩria mathaa maya ma mahinda maya rĩ. Rĩu ningĩ no kĩama. Amen. Tondũ no kũrĩ angĩ makuĩte. Nĩguo. Na angĩ nĩ manyitĩte riboti cia kũmaguoyohia. Nĩguo. Kuma kũrĩ arata na andũ ao. Nĩguo. Na niĩ gathimo gakwa ũkahĩmbũrĩrwo thimũ ũkahahũka. Gakwa keoni. Ũguo niĩ gũtirĩ mũndũ ũnjarĩtie akanjaga. Nĩguo. Ũguo niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũirigĩre nĩ Ngai. Nĩkĩo maũndũ matangorete. Amen. Na tiguo gwĩka wega kana kwĩrutanĩria. Nĩguo. Nĩ tha ciake. Amen. Ũguo nĩ ndĩragoca Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Na maandĩko nĩ maugaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Koherethu. Kenda kamũra-inĩ ka 4. Nĩguo. Kaugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩ thiritũ-inĩ arĩa marĩ muoyo arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ wĩ thiritũ-inĩ arĩa marĩ muoyo ena kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Hacoka o kamũra-inĩ kau gatathirĩte Koherethu kenda kamũra-inĩ ka 4 gatanathira kamũra-inĩ gakauga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Tondũ ngui ĩrĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ngui. Aiya. Kĩrĩa kĩratũma herwo ũhoro wa ngui rĩ. Nĩguo. Na hakaringithanio na mũrũthi rĩ. Nĩ tondũ mũrũthi nĩ ũĩkaine nĩ njamba. Nĩguo. No rĩu mũndũ akenda kũmenyithio atĩrĩrĩ. Mũrũthi ũngĩkorwo wĩ mũkuũ rĩ. Nĩguo. Na ngui ĩ muoyo rĩ. Ngui ĩ muoyo nĩ njega makĩria. Nĩguo. Nĩ tondũ no ĩkũge na mũici ore. No mũrũthi ũkuĩte rĩ hatirĩ kĩndũ orona kĩ ona ndũngĩnyagunya. Rĩu mũndũ agakĩrwo atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ĩ muoyo na age gũkorwo ena maũndũ ta marĩa arona na andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ mathimaga wega wa Ngai na maũndũ marĩa menamo. Ũkonaga ũrĩa nĩ Simon. Ena cabi arahiũrio ũguo. Nĩguo. Na ti cia ikũmbĩ. Nawe ũkona ndũrĩ. Arakuhĩrĩria gakari ũkaigua hihinya ũguo akagamba nyũ. Ndakwĩra. Agacoka akaingĩra akarurumia. Akambata gakarĩma handũ aikarĩte thĩ. Kwĩ mũndũ ũroraga maũndũ ta macio akonaga ta Simon mwende mũno kũmũkĩra. Nĩguo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ. Tiga kũroraga ũguo. We nawe wĩhũgũrage ũrore thutha waku. Wonage nĩ andũ aigana ũtigĩte. Tondũ nĩ harĩ mũndũ wĩho wĩna kũgũrũ kwa mũtĩ na eriragĩria korwo ena magũrũ mega ta mau maku. Ndakwĩra ona ndangĩkahoya. Tondũ no ahote gwĩtwara kĩbarũa. He ũngĩ nake nĩ mũrwaru hĩndĩ ĩno tũraria nawe Kenyatta akomete. Nĩguo. Ona ndararĩa. Andũ ao marona mũndũ nĩ arĩa kamũthigwiti gakimĩtwo ũguo gagekĩrwo gaciko-inĩ magacokeria Ngai ngatho makainũka makiuga rĩu tũrakena mũno Njoroge witũ rĩu nĩ mũrĩu nĩ arĩa na gũtirĩ kĩndũ arĩa no kamũthigwiti. Ndakwĩra rĩu we wa gũkorwo hihi hena maũndũ maku shortcomings cia maũndũ matarĩ maragĩrĩra ũrorage ũkonaga ta Ngai tata kwenda. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ Koherethu nĩ kenda kamũra-inĩ ka 4 mũndũ wĩ thiritũ-inĩ andũ arĩa marĩ muoyo ena kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Nĩ amu rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ amu ngui ĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Amen. Twakĩhunjia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo anga nĩho we. Yes. Nĩ woka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu niĩ nĩ ndoka. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũgũkora mũndũ wĩtwo Simon. Nĩguo. Tondũ ona itarĩ ũranjĩka introduction niĩ nĩ ndamaka mũno. Na ti hĩndĩ ndamaka o ũrĩa andũ maugaga atĩ mamakaga ta metha rĩ. Tondũ niĩ nĩ ngũririkana niĩ ndĩ historian.
thĩinĩ wa mwaka wĩho wĩtagwo 2008 2008 kana ũririkana wakoretwo uma thukuru wĩ kamwana nĩguo ndarĩkirie form 4 mũbarubaru nĩ kũririkana wĩ kamwana kanini ũgĩũka ũkĩndi approach nĩguo ũkĩnjĩra rĩu rĩ no ngue na ngari yaku ũndware handũ nĩgetha ngeke shooting ya rwĩmbo rwĩho ndĩrainire ndakwĩra niĩ rĩ ngĩrora rĩu ũyũ mwanake rĩ niĩ ona tũtikĩoaine wega no ndarora ngĩkũria we rĩ kaĩ wĩ brother ya mũthuri ũngĩ mũrata wakwa nĩguo ũgwĩtwo Kambũri gwĩtwo Kambũri ũkĩnjĩra nĩguo ngĩkwĩra ũkwenda atĩa ũgĩkĩnjĩra ũrenda gũgakuo nĩguo ũtwarwo wĩke shooting nĩgetha ũine rwĩmbo rũu nĩguo na niĩ ngiuga ndakwĩra na ũma nĩ atĩ niĩ ndiakũrĩhĩtie kĩndũ ndwandĩhirie tondũ ndakĩroraga mwanake ũraumire thukuru ndarĩ kĩndũ rĩu ũngĩandĩhirie ndute kũma rĩu ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ nĩguo mwĩroreri mũthikĩrĩria wakwa ũyũ ndiamũrĩhirie tondũ ndionaga ta ena hinya wa kwĩrĩhĩra kĩndũ orona kĩ tondũ nĩ mandwarĩ ndiarĩ na akĩaria naniĩ ekaga ũguo aranjũragia mũndũ wa Ngai nĩ ũkangua na ngari ũndware kũrĩa gũthe ngoera thenema yakwa nĩguo mĩaka ĩyo mĩthiru kuma 2008 nĩ mĩaka mĩingĩ rĩu mũbira rĩu ningĩ ũkagarũrũkanwo nĩ ngwenda ũrore ũrĩa maũndũ ma Ngai mathiaga nĩguo rĩu niĩ nĩ niĩ ngĩnoku gwa Caimo rĩu niĩ naniĩ nĩguo rĩu nyihĩte nĩgetha naniĩ ndehwo ceceni-inĩ ĩno ya TV nĩgetha hote kwaria maũndũ marĩa Ngai witũ anjĩkĩire ũrenda kuga atĩ mũtungatĩri rĩu ũkĩrora mũndũ harĩa rĩrĩ ũkamenyaga atĩ nĩ kũrĩ kĩgũrũ gĩthiũrũrũkaga nĩguo na rĩu ũmũthĩ no ũkorwo wĩ haha rũciũ ũkorwo wĩ harĩa hangĩ nĩguo na rĩu ningĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa nĩguo na nĩ ngenaga mũno tondũ TV ĩno nĩ ĩthiĩte kũraihu amen nĩ Ngai ma mũno na tondũ nĩ njarĩtie channel ingĩ rĩ nĩguo rĩu andũ acio kuma bũrũri wa kũraihu nĩo maranjũririe atĩrĩrĩ nĩguo kaĩ ũtoĩ mũndũ wĩtagwo Caimo K ũngĩramwĩrire kĩu nĩ kĩmwana gĩakwa rĩu rĩ ndĩramera ndĩmũĩ maranjĩra thiĩ kũu warie we kũu nĩkuo rĩu nĩguo kũu nĩkuo tũrĩ nĩguo ndakĩmera niĩ ndikĩrĩ na thĩna kĩu nĩ kĩmwana gĩakwa nĩguo na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana na nĩ ngenaga mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndoka ndakũ approach woima ndwanyonirie matharaũ na nĩ ũkũririkana twathire tũgĩti ũtukũ mũthigima tũkĩrara mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka tondũ he nyĩmbo ciainagwo ũtukũ rwĩmbo rũu na nĩruo rwarĩaga citizen mĩaka-inĩ ĩyo rĩ ndiĩ ndakũrũgweta mũno rũgaga atĩa nĩ wega kũgweta nĩgetha kila mtu kwenye flow abanjuke sasa hata kama huna do usijali tutago rĩu niĩ ndarĩ rapa hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu rwarĩ wega mũno na nĩ rwa 2008 nĩguo ndakwĩra ũngĩenda kũrorora rĩ githĩ rũtikĩrĩ gũkũ nenda-inĩ rũrĩ o nenda-inĩ nĩ ndĩrũgucagia na ngakena mũno mũno na wĩ hau wĩinĩte mũno ona niĩ ndĩ hau nyinĩte kaũndũ kega mũno tondũ ndakĩrĩ mwĩthĩ hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ũmenye hau hena mĩaka 10 na kĩndũ by the way kuma hĩndĩ ĩyo hena mĩaka 15 kana 14 ona rĩu ndũrĩ kĩmwana rĩu ndũrakĩona ndĩ mũthuri ndagĩtwo itha wa maina rĩu ĩni yes nĩguo ndũkĩnjũria ũrĩa ngĩtagwo rĩu nĩgetha ũkĩnengera ona ngwendaga ruo mageithie no mere ũrĩa wĩtagwo na rĩu ũkĩnjĩre mũtaratara ũrĩa tũgũthiĩ naguo ĩni mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia nĩguo ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Jeff Mbũgua rĩtwa Jeff Mbũgua ti rĩtwa igeni mĩtambo-inĩ kana matũ-inĩ maku nĩ tondũ mĩaka-inĩ ĩyo ndaria ũhoro wayo kuma mwaka wa 2000 niĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa tũmeme tũrĩa mainstream na ndarutanaga ũhoro wa ũrigitani andũ aingĩ ona rĩu mathikĩrĩirie thauti ĩyo yakwa nĩ maratukanĩrwo tondũ nĩ maraigua me handũ manamĩigua thĩinĩ wa redio ya Coro na ingĩ cianakorwo ho he mũndũ wa kũgeithagia gakwĩra wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa ũtukũ wa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrigitani waku Jeff Mbũgua kuma Natures namba ya thimũ 0725 833 770 rĩu ũndũ gwĩtwo Caimo rĩ nĩguo ngĩruta wĩra wa ũrigitani mĩaka mĩingĩ nĩguo na ngĩcoka ngĩthũkũma mbeca
o ta iria andu mathukumaga na hindi yo ndathukumire uguo ri ngiona umithio wa wira uria ndarutaga niguo na no nyende kwira mundu wothe urutaga wira ungikenda utonge wira-ini uria urutaga ugatuika mwihokeku hari Ngai na ciringi imwe hari 10 hari 10 ciringi imwe hindi yo ndarutaga wira ucio nigetha ndonge uria ndatongete tondu ndari na indo nyingi ri ndwari na indo nie ndi muira ingiathire thukume ciringi 100 muthenya umwe tondu ni ciakionekaga ngiri cigana igana nie 10 ndiararaga nario ndoyaga ngathie ngarikia handu tondu ni ngaroka gukira tene ri ngacitiga cie handu ikumbi-ini ria Ngai rucio ndathukuma kana ndathukuma meri kana 300 o kiria Ngai angihe ri niguo imwe hari 10 ngoya ngamicokaniriria hindi iria ngugia na mweke mwega ngakiha indo icio cie hamwe niguo ngaitwara thiini wa nyumba ya Ngai na ndiataraga ni cigana niguo tondu ti ciakwa na citingindeithia ciaku ni cia Ngai niguo na nie ngigia indo iyo niyo thiri akorwo ndutaga gicunji gia 10 niguo wambiririe kuma umuthi no gekaga mathabu nyonire 10 uguo kenda nicio ciakwa wona waruta iyo imwe ni gutuma uthereme na ugie kiria utari niguo ugie kiria utari thutha wa ihinda inini ndacambite muno ndakoretwo ndina indo nyingi nikio wahotaga guka ukanjira ngutware na ndigugwira wikire maguta ni tondu no ndonaga ni wira wa Ngai ndiraruta niguo ndenda gukiaria njugi atiriri ngithukuma niguo hindi no thukumite uguo ri ngigia na mwito wa kwenda kuhunjia kiugo kia Ngai niguo kuria Nyeri ri ngithie ngiamurwo kanitha-ini wa Foundation ni mutungatiri Isaya niguo ugituika parokia ya Nairobi ni ngurugamirira reke nguhe uhoro Simon na muthikiriria wakwa niguo maguta ma Ngai ni metigirwo muno niguo hindi ria maguta ungiitiririo nigetha ukarute wira wa Ngai ucoke ugonderere ucamanagia na mbara nie ndaondeinwo ri mwena uyu ungi naguo indo ni tu riu nie ngirigwo atiriri riu nie ngwambiriria kuhunjia kana ni wira wakwa wagerire makiria ngutwarana naguo niguo ngihana ta mundu ugwitwo Jona thiini wa ibuku ritagwo Jona emwe niguo ni arendwo atware ndumiriri kundu gwitwo Nineve no Jona nake ndarenda guthie Nineve akihunduka uguo agithie gicukiro-ini kia meri nigetha athie kundu gwitagwo Tarsus kana Tarasisi niguo uguo niguo ndahanaga ngirigwo kana ni gutungatira Ngai na riu ninge indo ni cingihire ngiuga reke nyambe ethare indo iriku ici andu wa Ngai ni hari rwimbo rwainitwo ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani augaga kwi hindi miti yacamanitie kiwanja ndiui mutito gwatigitwo ni amarathura mutare riu hindi iria muti weragwo riu we turenda riu tondu tugumanire riu tugucagure nigetha utuike muthamaki witu mutamai ukiuga nie ndingihota gutiga ururu wakwa nigetha ngamuthamakagire niguo othe mundu akihe ciigwatio niguo uguo niguo ndehete kigwatio tondu ndonaga hunjia tari athini ni tondu ndathia harambe ngaruta mbia nyingi ngonaga tari athini niguo oi Ngai ndekera tondu andu acio ndonaga tari athini mari athini mbia no kumbe mari itonga cia muoyo niguo Jona ni amerio ni kiunguyu agera rungu rwa maĩ athie gutahikwo o kuria kuregete niguo nie niguo ndatahikirwo o kuria ndaregete ngituika riu muthenya wa umuthi ngoragwo ndi full time minister nie biacara ciakwa ndatigire aya guguthia atia utigire riu na ndiatigire kia wendo ni kia hinya atiki kia hinya ketutare ona korwo ndihotaga kwaria muno tondu njaritie thiini wa channel ingi no muthenya wa umuthi reke hutie twarie tu ona tikuhutia ni twarie to ndi twaria guku indo ici ndakoretwo ndi nacio nyingi ri span ya miaka ina mbere ya Ngai I lost more than 50 million what Kenya shillings
kiria ndathie kuhutia ri he guoko gwa kugira atiki ei karoro ti njohi cianyuirwo kunjira atia ni ngikuyu atiriri ti muhiki ciaheirwo tondu na no gukira indo matanginina ningi ndakirio mundu wa Ngai no ndagitigirite ndeto iriku no ma ni atiriri guoko gwa kugira kwahutia kindu kiaharurukaga uguo uguo ni kurekererio ugaka kundu ugucoka kuhurwo ni thirikari cio Kimau na kuria kungi wikirite mbia ciaku ndwakite cio Kimau oi ndanyua karia hindi ria kuroha mumoro ndonaga gioko gieka uguo na mama mora niki Ngai nama ndongu cio Kimau na kuria kungi reke ngwire gatagati-ini kau ri igoti ria bururi nario mundu ni endagwo agacokagia returns riu nie returns nie ndaikarite na muikarire utegucokia riu hindi ria ungikirwo mathabu ugakorwo wina indo nyingi muno ciene riu nigetha uhote gutuirio wega ri no kabengi gaku kambaga kunyitwo riu ndungiruta kindu ona gwikira ugenda gwikira ni haku no wikire no ndungiruta nigetha mwambe mugicire ni ndahurania na maundu macio tondu horo wa ma ni kaba kwaria ma nie ndiarutaga magoti macio ni atiriri ndirendwo ndungatire Ngai niguo gitengeranio nani ukonaga kirori kiu ni giatahwo ukiroreire kia mbia cigana ona ukonaga kingi ni giatahwo niki mathiri gutiri mundu wi mangoto ri utendaga guthie makiria ni ma mundu wothe wina mbia endaga gukinyana hau hangi riu mundu ri utari maundu mau mothe ni muthini ni aiganagira thiini wa situation no mundu ri wina milioni 10 eitaga poor millionaire tondu no arakiona hena angi mena ingi magana maigana ona niguo riu urona ni to no ngukienda ri kumbe hena mutego ati ni ndirendeka ngaruta wira wa Ngai na ni ndegire gwikwo atia indo ciakwa igithie wenda kwaria jugi atiriri ni ona kiria ndakaragia muno no ndikuhuthira ritwa kurakara tondu ndakihonire niguo andu hetagwo mama Rusiri ndari na ciari hau ngiona tondu bara ni nenehire o kiria ndanyita ne kiraharuruka ri na mawira riu ne ndamba kurugama ri ngimenya riu ri ngwendia ici igiri thie ngure nyamu yetagwo box 7L ya gukuaga kuria kuma Thika guthie Kibwezi kuria gukuaga Chania Prestige ngigithie ngigura box igiri ngikiuga no riri hagira twana twakwa thukuru ino engi na weriri ya nyumba tondu ndakuranite hena bara ya Ngai tondu ndire mukigu niguo no ndonaga nie wira ndikuruta nie ino niri agwo nyumba ino engi niri hage thukuru ngicoka ngikimera mbia muri inukagia guko mucie kuri mutumia riu nie ngigetua riu ati ni ndehitha iguru ta mundu gwitwo Jona kumbe Ngai arandora ogwa kona riu we no wauga ukuhamba meri ya guthie Tarasisi gwikana nawe ogwo wi meri-ini niguo ngari icio igiriri cikianjia gukua ona ndiracurikana cio riu nie ndiraikara ogwo wagura njeru ndathie ndaigirira na ndakiruta ndatigia otobeca tunini ciambiriria gukua na ndatua ti ciakwa tondu irario mucie na iria ingi ngimeorotithiria maundu ma cukuru no kura ndirora no ta Jona ndenda guthie Tarasisi ndiguthie Nineve nake Ngai ni mugi ni arona maundu uria marathie au hindi yo ri ugitangathwo na tumeme twitu ni guka corona atiki corona matatu wiki ndu kuinukia ona ki ikirugama mwisho wa mweri akiritu ciringi ugitwaraga to wagitigitie hatiri kwa bahati njega ri ndahingurite kawira ga kwendia matumbi ni ndegaruraga maundu-ini maingi muno ngikiuga imwe ngira kimwana giakwa ni ohoro iti ngathie na ugaica njiru ngagura matumbi kwihohe muthuri weho reithagia nguku ngagiuka kumendia thiini wa depot yakwa niguo corona ne atangathwo ndathie kugira matumbi muthenya umwe ri o hindi andu aria moe Nyairobi hare he gwitwo Dodora Totori
ugikira ogwo handu hetagwo ha mai nigetha barabara iria ituikanitie ikaumira Kangundo Road ikaumira haria Mamaruci o haha toturi ni hari handu hakiragira mugithi na nĩ hĩndĩ kabio atangathwo na andũ a Kenya matiũĩ kabio nĩkĩ itha-inĩ rĩa thaa ĩmwe makĩhĩka ũguo na niĩ nĩ njereirwo o hĩndĩ ndokorwo haha na nĩ niĩ ndĩna ngari rĩ nĩ ndakĩria magũrũ ma mbere rĩ na ibanda maidiu ciakĩtwo nginya barabara-inĩ mũtino ũcio wakwa nĩguo watũmire hatherio rĩu hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ hakuhĩ bara-inĩ kamũgithi rĩ karehĩka nĩ tondũ wa kabio gatirĩ na tawa gakĩtie na gatirahuha kĩng'ora nĩ ndakĩria magũrũ merĩ ngĩrora ũguo mũndũ ũrĩa ndarĩ nake haha ũguo rĩ akĩnjĩra ũĩ karĩa kamũgithi na gatiarĩ hakuhĩ ũguo nĩ karĩ kĩndũ ta 60 meters ngĩkĩona tondũ nĩ ndarũgia tũgũrũ twa mbere tu rĩ kareri kamwe reke ndũgie ngorwo ndakĩra handũ ha gũkĩgonderera njoke thutha nĩguo mũthikĩrĩria wakwa andũ arĩa moĩ ũhoro wa ngari thĩinĩ wa starter ĩkoragwo ihũrĩte magnet korwo wana mĩhingũra ngari yakwa ti ngũrũ nĩ njerũ ĩkĩgamba ĩkĩhora ndĩ gatagatĩ ngĩmĩcokia parking rĩngĩ andũ arĩa moĩ gũtwara ngari ngĩrurumia rita rĩngĩ nĩ ngari ĩkĩhora tondũ magnet ĩno na magnet ĩrĩa nĩ igucanirie ndĩngĩakana ona ĩngĩkwo atĩa ngĩcokia rĩa gatatũ ngĩka ũguo ngari ndĩrakana ngĩkĩra atĩrĩrĩ na ngoro yakwa nĩ thiĩrĩire maũndũ maritũ mũno ma indo ciakwa gũthira na rĩu nĩ ndĩrirĩirie ta andũ aca kahora kũhurũka nyambate nĩ ndonete mathĩna maingĩ mũno indo igĩthirire kĩrĩa ndanyita gĩthiri o na hena handũ nyambire kũrũgĩrĩra ndĩ kũgaragara na ngari o gĩtiribo-inĩ kĩu Ngai endaga nĩgetha ngahunjia hau nĩ tũkũheana wega ndũkũhatarĩrio ro ũguo hau ndagaragarĩte na ngari na kwanza yarĩ ya mũndũ ũngĩ mũini njorua wa bũrũri wa Kenya yarĩ ya mũtumia wake mathiaga Mombasa magĩũka magĩtiga ngari o hau hakwa makĩnjĩra ĩno twatiga haha rĩu ithuĩ twathiĩ Mombasa tũgoka o thutha wa thikũ 10 twathiĩ Mwago niĩ na niĩ rĩngĩ kĩinũka na yakwa mũthenya ũcio mũthenya ũngĩ ngĩũka itarĩ nĩgetha nyinũke na yake ndoka ngĩhũrĩrwo thimũ ĩ andũ kũrĩa Embu rĩ arĩa mathire wĩra rĩ kũgĩire gathĩna kana ngĩkĩoya ndeng'ere thiĩ Embu ngĩgaragara na ngari ya Njeri wa Muigai ĩgĩthira yothe no ndiagĩkuire tondũ kwarĩ na mbara nĩ ndetagwo kĩhunjio-inĩ nĩ ndendagwo nyambe ndigane na wĩra wa moko makwa no ngeyũ ndanacemania na mbara gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ ndarwarire na andũ aingĩ matiamenyire reke njoke nĩ ngũka ha mũgithi gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndarwarire itanakinya ha mũgithi nĩ handũ ngwambĩte kũhĩtũka ngĩrwara ngĩkoma Kenyatta ona ndĩ mũrigitani what ndarĩ na nyamũ ĩtagwo kanyamũ gaka gakoragwo haha getagwo appendix nĩko kaihũrĩte na karĩ hakuhĩ gũtumũka ndageretie gũgathondeka niĩ nĩ kanemete nĩ kũrĩ maũndũ nĩ makĩranaga nĩguo ngĩthiĩ Kenyatta na nĩ ngwenda kwarĩria mandagĩtarĩ arĩa mathĩnjanaga nĩ mwahĩtĩirie mũno nĩkĩ tondũ wona mathiĩ gũthĩnja rĩ mũtiathĩnjire wega mwathĩnjire tarĩ ikũnia mũratuma ũkono guokono no guo ndĩ mũthaka Black Beauty ingĩhumbũria harĩa mathĩnjire matumire tarĩ thĩgĩngĩ tarĩ gũtemenga na oho rĩ nĩ ta mandekereirie ndumwo nĩ andũ arĩa a first year kana second year arĩa marathoma medicine tondũ nĩ ndacokerio thabarĩ cigana ona mariganĩirwo nĩ indo thĩinĩ menyagai nĩ mũndũ mũrathondeka tigai gũkoragwo na hĩkĩ ya gũthiĩ kũnyua njohi kana gũthiĩ party kũrĩa mũrenda gũthiĩ nĩ muoyo mũrahonokia na service to humanity, service to God he ũndũ ũngĩtinia mũndũ wega ũkĩmũthĩnja wĩ surgeon kaũndũ ũkuoya kĩga kĩu kĩho kĩihũrĩte kĩa appendix
kidrainwo akorwo nĩ kũihũra kĩihũrĩte kana akorwo nĩ kũrenga tondũ gĩtiteithagia mwĩrĩ mũno kĩngĩeherio na nĩguo wega ũcoke to nginya ũteme tarĩ vioraka kana ero o kanini tarĩ irũma rĩa nyenje ũthondeke mũndũ ũcio no mũgemie wega no ti gũtuma tarĩ ikũnia rĩa makara nĩ ũru biũ nĩ ũru kũriganĩrwo nĩ kĩndũ thĩinĩ gũtungatĩra andũ na gũtungatĩra Ngai mũkĩenda kuga atĩrĩrĩ no ingĩakuire kai tondũ no ndĩrakambire no nani nĩgetha hunjie kiugo kĩa Ngai no Ngai akiuga nĩ ngũkũhonokia hatĩka-inĩ ici ciothe tondũ ngatiga wahunjia ndacoka kwa mũgithi nĩguo niĩ ndakirĩte ũguo ta kagondu ona ngĩiguaga mũgithi nĩguo ũyũ njuke ndĩkĩrio njeherere maruo marĩa ngereire nĩwe mũndũrũme ũngĩenda kũmũnina oyo ũtonga wake ndonaga bata wa gũtũra hĩndĩ ĩngĩ niĩ caimũreke ngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ngari ĩyo ĩgĩtindĩkwo nĩ mũgithi na andũ aingĩ arĩa manacemania na mũgithi matianacoka gũkorwo me muoyo no Ngai nĩ mwega ndiakuire ona akorwo ndatemeire thibitarĩ na ngĩtĩmĩra cira-inĩ wa andũ areri tondũ cira wao nĩ ũrĩa wa gĩkoroni gũtigũtuĩka atĩ nĩo mena mahĩtia reke niĩ ngari wegaragario reke ndukane na muogoyo ũcio wa yerũ wa matumbĩ tondũ box ĩyo yakuĩte ture 600 na itumbĩ rĩa huti ũguo nĩ rĩeka atĩa muogoyo-inĩ ũcio niĩ rĩ ndatemeire thibitarĩ na ngĩtĩmĩra macira-inĩ no hau ndiendaga kwaria mũno tondũ Ngai oro ũcio nĩ ahonokirie cira-inĩ ũcio na ngĩkorwo ndĩ mũndũ ũgũkĩra Ngai hatĩka-inĩ ici ndĩrathiĩra rĩ cia ũhoro ũyũ rĩ ngari ĩno ĩngĩ nayo ndagũranĩirie na ĩno rĩ ĩharũrũkĩte na gũkũ magutano ma cumbĩ rĩ na ka insurance ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twatigĩte gwĩkĩrĩra comprehensive nĩ tondũ ĩragĩkuo andũ a gũtũma ndereba na ikanga makorwo makĩona gĩa kũrĩa na we gĩthiĩ ĩgĩturuma kĩrori na ĩkĩgera ngero ĩkĩũraga tũng'o tũrĩ tũrĩa ndarĩ natuo ngĩhũrana na ũhoro ũcio ndagĩka ya mũico indo iria igĩrĩ ngĩtigwo itarĩ hau nĩho ndakũranire ũi kaĩ biũ Ngai wendaga no nginya ngagũtungatĩra. What do you mean? Rĩu niĩ ngũyũ gĩthiĩ na V8 nĩ twacemania gĩa thutha cia kũgũrũ mũgongo ndanathiĩ nacio V8 Mercedes no ta he kĩmwe ndagũkuĩte nakĩo gĩtagwo 300 SEL. What do you mean? No rĩu rĩ ndenda kwaria njuge atĩrĩrĩ tondũ ndenda kwarĩria mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩyo no nyũmĩtie ngoro ũrenda nĩho thiĩte mĩtĩ ĩkĩ yaumire gĩthaka yũke nĩgetha ĩcire ũrĩa ũgũkorwo mũthamaki o mũtĩ werwo ũrũgame ũthamakĩre arĩa angĩ ũkauga ndingĩtiga matunda makwa mega ndingĩtiga ũnoru wakwa ũruru wakwa ndĩ mũtamaiyũ ndingĩtiga niĩ na niĩ ndingĩtiga ũtonga wa gwetha mbia nĩgetha ngarutage wĩra wa ũtungatĩri reke ngwĩre Saimokei indo cingĩthira rĩ kana ũngĩkorwo wĩna thĩna na gũkũ nja mũndũ githĩ ndainũkaga gwake rĩu face ya mũico nĩyo yarĩ kari mũtumia ndendete kĩhiko kĩa mĩaka 19 na ciana ithomete mwana agakorwo nĩ akinyire form 4 ũngĩ form 2 ũrĩa ũngĩ gũkorwo class hĩndĩ ĩrĩa marabatara mũciari mũno ũkĩoneka kamũndũ gaka rĩ nĩ komirie ngoro mũno reke tũhutie mũciĩ wako githĩ thĩna ndũkĩingĩhire na mũndũ nĩ aramenyerete maũndũ manene githĩ rĩu nake ndakĩona ndekũmĩrĩria rĩngĩ ũkĩgĩa tũmatharaũ nĩ mũĩ kwagĩa mathĩna ũrĩa andũ magĩaga tũmatharaũ twĩho ũkonaga nginya rĩu kĩhiko gĩaku nĩ crowded rĩu ũgakoraga tiwe wĩ wiki nĩ harĩ mũndũ ũragaĩrwo wendo waku Simon atĩa mũtumia akĩhana reke ngwĩre Ngai agĩgũcaria ageragia gũkũnyita harĩa hena ruo harĩa hangĩtũma ũigue ruo na ũhoro ũcio wa gũtuĩkania umagara nĩ athiĩ rĩ ndikwaria na ruo tondũ ndahonire nĩ ndakoretwo nyambĩrĩirie wĩra na kũrĩa Embu
wira wake o wira ucio wakwa wa habo okay na riu tonda na mathina ringi ona riu ri no wega mutumia hau andu hau korwe house wife akorwo ena kuga kerora mawira macio ehe na hindi ria akorirwo akiruta wira na kuu nginyita riboti itari cia kwihokeka tondu ndiatuiritie ngicoka ngikioya mweke tondu mundu ukinyitie miaka 45 tanie na ndagurukaga mundu ucio ndui no atare bururi ni mundu ucio ndangika na history ya kuguruka ni mundu ucio ndangika maundu na haste niguo nduyo no aigue ni kuragerirwo ngero na huruke oro nawe ambitie gutwiria rore kana niguo kana tiguo nima hindi ndatwiririe ngikora maundu ma kunjagira gitio ri na haha riu niho haria riu twacamanirie na muraika hau ndehetaga ni haria Paulo macamanirie na muraika uria gwitwo Mikaeli niguo hindi ria athiaga kuria kunyarira andu utuko wa kindu thaa thita cio tuko ri riu no mo kwathi ndi Nyairobi urungite na ciana okay nake me bedroom nake na ku ni wira ararora no wira ararora na riu ni akirorire arora makiria au ndenda kuga atiriri ithaa ria thaa thita cio tuko ri ungihurirwo thimu ungikorwo wi mukigu wirwo ni mundu wina riboti cia kwihokeka mundu wa kwirire ni ngugutwiriria ni ngugwitari wirwo riu haruruka na ko nduri mbia ni ngugikiria skiriza twikire maguta uthie resort na rumu namba cigana no ukore managiri ungikorwo wi mundu utaumagarite toria ndanaumagara no thukirie ruhiu rwa Somali sword uruigite bedroom tondu mundu mendakiraraga nyumba toy haria kanyoi kari itono gukigia thina niguo saimo nginyita ruhiu guo haya ni kunyita ruhiu ngiuria atiriri ndathie ku ngicokeria ndathie kuragana wathie kuragao mundu wathie mundu ungigaruruka na atige waganu ngiuria atiriri aya meguku nyumba watigania ni ciana ciaku iria wendete muno iria uthomithitie nende irakubatara Jeff Mbogua na tondu gurukaga na wi mundu mugiri urenda wonagwo njera citu nie ngiuga ndiguthie nduguthie ngituria maruo hau ngihoya Ngai ngimwira baba we niwe unjui na no hana nduma nigetha ngahunjie Ngai na nindo ciakwa ni ithirite kuma ngari migunda na maburoti baba na riu ni gwakinyirwo handu riu ngoro yakwa ni yahutio tondu mwihoko na investment yakwa ya miaka 19 no wa mihutia na riu ni ndakura na hahe na roho muru urenda kunduma njera citu ndikitie kugera ngero ngiugaca ni niki yatumira njuge uguo Simonie gikurino-ini giki kianyu ri ndui we ureretwo na gakuvia kondo we kanini ndakwira nie ndiareretwo na gakuvia nie ndari muru nie ndiari mwega what do you mean ma akorwo heihitia ria nekwo nie ndiri hitia itari ndeka andu kanjie kunjuria nginya ririko kana ririko riu nie ndagikuranire atiriri riu nie ndiretwo ni mirango ya kamiti okay by the way ndanakorwo kamiti okay no na haho hitukagira umithena haria wote bo haria west tiga murango uyu wonaga haha he ungi wa keri na he ungi wa gatatu we wa gatatu ni hokoraga black board ire yandikagwo njera kwina andu aigana rumande kwina igana aria rwaru ni aigana wauma hau wahitu koguo nigetha uingire kuria kuri oho aria mohetwo ri mwena uyu ri ni hari G block na ni hari H nicio iriganitie na Sick Bay Sick Bay ni thibitari kuri andu makomaga kamite thiini hindi ria mari arwaru wauma Sick Bay uriganitie na G kuria gukoragwo andu akodem aria mandikirwo riu ano maitirwo hau ange na acio hau ha H acio nao ni aria mekite robbery with violence maikaraga hau nigetha magaikaraga makurirwo maitho meroreirwo na waingira oguo thiini wa cero ciao
ukoraga haho guo hena kiundu gia kuroraga muthigari arathiuruka akiroraga na cero icio itikaragwo ni andu kimumu cikaragwo ni andu umwe atatu kana atano angi maikaraga mohetwo mohithanitio guo tigaita kiweka ni kwagarurukire ndari kuo tene na thigari ciraraga igithiuruka na no wigue gukiugwo mbuku utuko ni andu magicokerwo ni thakame cia ngero iria magerire ndirario hono wa kuria mbere biu kuria kwina horo cia oho are mohetwo miaka 20 na miaka mingi ndirario horo wa haho uguo ri ngimenya ni roho uyu urenda kungora uyu urenda ni tondu ndaregire wira wa Ngai urenda kunduma njera citu iga ndikwenda ngitikira Ngai kuma muthenya ucio na nginya mutumia ndukumuhurira thimu umenyeka ni ma ni ndahurire ono horo ucio wi thiine wa as God lives toria Ngai aturaga muoyo horo uria gothe ndiraria ni horo wa ma na ndirathie ngiurugagirira tondu ndu ucio no watumire nyambiririe foundation yetagwo Tabitha Golden Heart Foundation. Tabitha wamita Tabitha niki ndamita Tabitha ni tondu thiini wa ibuku ria tumwo ni hari mutumia wiho wetagwo Tabitha kana Dorcas ari na wira wa gutumira andu tugurana na hindi iria akuire mundu gwitwo Beturu moka magikora mundu ucio no andu mararira niguo no andu mararira makiurio niki uyu wakuona niguo atwikite maundu mega ni tondu wa maundu mega mari ekite akiriukio ni ni mutumwo akirwa arahuka uthie na mbere na wira waku mwega niguo Tabitha Golden Heart Foundation ni foundation ire yaciarirwo ni ruo ruria ndacamanirie naruo ediraga na mutumia wothe waimire kwa muthuri akiingatwo kana akiingata ni tondu wa kwihia kana ni tondu wa kuigirirwo hindi iria mundu acamania na gikundi gia Tabitha Golden Heart Foundation tutitida tukuinterrogate ati wehitie atia tondu no ukono waigirirwo na muturire waku githuka tukaga tukoria atiriri hindi iyo kwahanire uguo ri ciana ici ciha gatagati ciathire ku na ni tuhotete kurumirira nginya ciana cionire uru na igithie ciarithio ciana ikiaga maruboya na tukahota kumokeria na tukamaigira tumawira tunini Tabitha Golden Heart Foundation ni yaragiririo horo wa thuri aria no maimire kwao mucie magicomoka uguo mundu akiigwa ni tondu ni ona mutumia uyu wake riu ni agia giko hindi ria magia ciana nyingi kana ni marathimo ni magia na indo ona riu ni agutiga mutumia uyu athia kacuhirire ngia madaraka aria mena mbia take niguo reke nguhe undu umwe kihiko o giothe kana giekirwo kanitha-ini kana ni kiria gia kunyitirwo wayo uguo nigetha ukunge kana ni kiria gia uguo dirisha ikahingurwo ukaniririo na haria dirisha-ini ni mpenzi waku kihikoro giothe kia andu makomanitie Jehova Ngai akiroraga ta iria ririko niguo mutumia ucio wahikirie no nini na ni ucokete ukagia mbia ugathithie kuri atumia madaraka uhoro wa mane atiriri hindi iria ciana irakuona ugicomoka kuria na ndumenyaga mariaga ki riithori riake hindi ria riarirwo guo riahutia tiri haria hothe uri urumagirirwo ni ndiru na mathina maingi tondu tears is a language that none else understands but God only. Riithori ni rwario rungiana raizo thwarie maundu maingi niguo na nikio wi kuri uri waga kugaruruka ni ugaikirio tukua twaku uguo na kapepa bag uguo niguo ta muthuri uraturite hare hetagwo Koja roundabout hindi ria andu maiguire ati each and every Tuesday ni jamanagia na andu na mathikagiriria haria Thika Road haria CEO every Tuesday hagiuka andu makihe horo wa mundu uturaga kumaga haria rungu haria Koja roundabout niguo
ngithie ngimukora tukiaraniria nake kumbe aumire kihiko-ini ni tondu ari na mbia na ari mwandike kwa KCC hindi ria ari ngumo kuria Eldoret hindi ria magire na redundancy ya kweheria andu akiheo sheki yake ya dhahabu akiuragwo akigithie kwa mutumia hindi ria ciathirire thutha wa miaka igana ona aikeirio tuindo twake uguo akirigwo ni ngucoka mucii kana ndithia gukoma street-ini Golden Heart Tabitha tugithie tukioya muthuri ucio ngiaria nake akinjirira gwake ngithie tutari nake ngithie ngihariria ngiaria na gikundi kiria tukoragwo nakio atumia ni mari ngoro nene Ngai amurathime tondu muthuri ucio ni turamucokiria ona korwo ni araikorire mutumia ni akiongerire twana tungi twiri amen tondu ndagigeikara uguo riu nake muthuri uyu arerwo arikomaga haria gathingira ndangitikirio athie nyumba nene na ndirona no wega tondu angigeikara haria nonanie mutugo ndangenina mieri 6 atetekiritio gukiingira nyumba nene ni ma riu ri tucoke haria no ahura thimu riu hindi ria ndahura thimu utuku ri thaa thita o hindi yo ri na mundu ria wanjira ni muratawe arutaga wira wa saloon na ni ari na M-Pesa na record icio tori ndego itharia tondu ni ndahonire niguo riu nie ri akinjira riu ri ndukumukora we riu na nie ni ndakwirira niku ngimwira ndiguthie kuragana ngimwira no ni ngumuhurira thimu nginjira ndukamuhurire egukimenya ni nie ngimwira ehe ngwaria na ugi no kumwita ngumwita ritwa maita matatu njoke ndinie thimu na niguo ndekire ngimwita maita matatu ngicoka ngitinia thimu agiukira na mubuthoko akioya thimu ya mbere akihurira uri akimuria Jeff kai oi namba yaku na akiuria akimwira ihi to uko ni agiukire nyumba akora gutari mundu o hindi ungihurira ndinanyita hau ati no woria kai oi namba yaku wahurira na thimu mutumia uria mathiaga nake mirengo na niwe wahete ni ekuhe rugano ruu ruothe na ni ekunjirira na hurire thimu hindi o tuku niwe ucio nderire ni ndagaruka ndiguka kugera ngero haya no wahurire thimu ukimwita maita matatu ni mutumia ndahurira no ni ndina muhe uhoro kirite ha riu nake ahurira uria kumuria kai Jeff oi namba yaku niki tondu ni arigwo uhoro ndaumenya atia no uria nowe ui tondu makoragwo nake akimwira riu ri ni ndoi namba yakwa no ukorwo kanyumba akora gutari mundu riu githeti akiharirie na ihenya akihiuke nyumba atana kinya ringi hurira kiatika ngimuria kuu gwakwa kwi mundu ngirwa aca no kuburi no gugigake ari ni gwagikoretwo mundu okite na riu tondu mwendo wakwa ni amenyire maundu maya ni ndamenya ari akumenya ati no wamenya tondu o mundu uyu muratawe ri ni acokire akindokeza uhoro ucio tondu rona ni no ndamuhurire muthenya uyu ungi mwendwa riu ngikimwira maundu maria mothe ndirari na muhwai na ngimuikiria recording icio ciothe tondu undu wothe twaragia wari recorded mwaragia nau uria twaragia no rio tuku uria aranjirira haria murata mutumia wakwa riri recording icio ciothe ndaikirie mutumia wakwa muthenya uyu ungi agikeigwa mundu uramuhea na uhoro ri no uyu mathiaga na nawe wake mwanika uyu ungi nake nie ndingigitha hiti na murengeti tondu orona ke uria wathia gwiko gu no mundu wina gwake no aganu mathiaga uguo ri riu riria amenyire uhoro ucio ri uguo no murata wake wa gweka riu riria amenyire uhoro ucio ndacokire guka na riu kuma hindi yo ri nie ciana ciakwa na iromaga ndacokire guka kuma hindi yo hatire ona ndwacokire kumuigua ringi hatire na nikio ciana ciakwa na ithomaga niguo o wega na ndi mwega niguo na cie secondary no ni ndagitubire tondu mangotore ma gwithie thukuru hindi ria mundu anyitete maundu ta macio ona wira ni uremaga atakiri hahuthu hau kwanza reke nyambe hena andu ingiamba kuherera andu akuria Embu ni ndari na arata ingi muno na mbere ya Ngai uri uturanagia muoyo gutiri mundu wa Embu uhuragira ngoya thimu Embu tauni na Runyenje Gathwana kou guothe kuria ndathiaga tondu ni ndonire ndakunyanirwo riu ndigagwo ngwaria ati yani no aniko ku ya kinya indo ndatigire cia mbeca nyingi
mandaitigire handu vipasa sauti cia goro mandie ndaigira nginya muthenya wa umuthi ni tondu riri nyonaga ni mundu wanarumuonaga kanyamu kairu uguo akora akona tari nyoka no riu ni ndirahonire am healed no ndeigire kana ungiona atia ni tugucigira haya muthenya wa umuthi hujagia repentance mutumia ucio angikona rihia riake aigue ni egucoka niguo nie ndingegiria ndi ngoro nene tondu riri ni ndamenyire ni ndaregete gutungatira Ngai neno yothe hari bara na ni ndamenyire ni ndahotana ndaguthie njera uguo Ngai wakwa ni muhotani mundu ungiona rihia riake ungiaga kumurekera atia uguo ri kora ndora ai thiini wa mandiko ri ya makia thiini wa mandiko ma Ngai ri maugaga mundu ungiona rihia riake na agaruruke mundu ucio ena mweke munene niguo ungithoma thiini wa mandiko ni urakora mutumia nake agikorwo akihia egikoini akinyitwo ni hinga ciari ho cikimutwara Jesu akirigwo mundu ra mekwihagia nake ha Jesu akirora handu uguo andikaga mehia mao mundu rita riake we wanehia 10 we wanehia maita maingi we ona nduri wanyitwo riu Jesu akiina mukogu akoriria andu acio othe hatiri tondu othe mari ehia niguo mari hinga no utari wehia agikorwo we ni urugamaga kanitha-ini ukauga Ngai ni ahonokirie mehia maria ndanehia makuraga na kuiya gutharia na gwika maundu maria mangi we ndungihota kurekera mundu onetere ihia riake uhunjagia repentance iriku thiini wa Ngai mundu angikona rihia riake nende kugaruruka uguo niguo wega no ni njaragia ngauga atiriri uguo in short ruwen ni umuhaire na ngenda gucoka to kwaria no naho haha hakiri ona mihaka tondu no nginya tukirore ta ndagitari ni ukindurite ndi murigitani riu no nginya ugakirora mihaka ingi kwahanaga atia ni turabuna tumaundu tungi tuingi ndugagikore ati riu ningi ni ukigeire na wana niguo andu a Ngai ndenda kwariria muthuri niguo na mutumia we wi haha wi mutumia uroha mirigo nigetha ure muthenya wa umuthi amba wohe mirigo yaku wohoranie uige hau ngutume handu ukore mutumia wakwiriirwo ni muthuri miaka na mithiru umurie maundu maria agereire akwire kihingo-ini haitukagira tuthuri tutari na gitio nake tugage goko ni kwa nyina wa ng'ania kanyama gakari ndaneana karugagwo mundu ukwirirwo ni muthuri ni oye muthuri ni kuga atia kaba muthuri wi muoyo ona anyuite njohi akegaragaria haria kihingo-ini tondu no muruthi niguo mutumia ukuithitie muthuri nginya ndari icera ni mamutirikire maticeraga nake hindi ingi tondu monaga hana kumutunya athuri anyu akiraga uguo akoria nari korwo ke muoyo ke ndutu ndikarutage uguo ohora mirigo kindiria mucie mwariririe niguo muthuri nawe worire we ugicomoka ugithii uguo wonekaga kwene mutumia waku ni araina rwimbo akauga muthuri wakwa ni oritie gathie tauni na ndiraigua ati ni agite na mutumia ungi ndiratigirwo ciana na ni ira ria thina ungedeithia atia ciana itikare thina hindi ria araina uguo rithorire gaitika thi nikio ngwirire mundu aheagwo mieri 6 uria umite gwake na wana aga kuhewe 6 aninaga miaka 2 agia kunina miaka 2 aninaga miaka 5 o andu aria mamuonire agikia wana kiuma gwake ni gutiga mutumia wina ciana no makona agithinika akigiika nigetha makorwo marira kai utangicoka riu gwitene kiria gitumaga huje repentance ya mundu wihitie no ria waigirirwo kana ria utehitie ni tondu ni ndamenyire maundu maya matihanikaga oro uguo ni maroho mahuranaga na mundu niguo wa gukorwo kwanyu mundu ria wi mbere yaku oro nake ndaigite mutumia
ona uria wi mbere yaku ucio ngi nake ndaigite mutumia ona baba wanyu no aingatite mutumia ona gukaguo ndari hena pattern iho riu ri ungicoka utwire mundu atia tondu ni auma gwake oro uguo wagirwo ni gucuthiriria thiini wake mone hena thina hena pattern ya maroho marenda kuhuranwo namo tondu riri ni hari kindu kihuranaga nawe thiini wa gwaku mucii nikio mutumia atarugamaga ni kuri mundu hikitie atumia mugwanja ni hari mutumia uhikite micii mugwanja ona we na wathie ndukuruma utahoerwo nigetha uingatirwo kiria kirwaga nawe ni kuri magongona meho maragia kwanyu naho matumite ukorwo wina thina ungimenya uguo ri ndungikua mundu rito onehitie unginenehia ngoro nigetha mundu erira ukamurekera nigetha waigua he mundu wina thina foundation ino ya Tabitha Golden Heart Foundation na ni ndiramehoera igina funds nigetha tuhote gwika maundu mega niguo ndaheanire kia giakwa nigetha ndigiake tondu ni thiete muno kwa andu micii na kumariria no ndirehoka Ngai no ekuhe andu wa roho wakwa niguo tondu andu aingi nao kupati na indo ciao makiri na thina ndiu kana kuhenio mahenirio muno no riu nie hakwa mwene ngereire maundu maya na ndirameka kuma ngoro thiini niguo ni nyonete ciana nyingi iria itigitwo gatagati hindi ya kwanagia ndigano ni nyonete athuri aingi aria monete mathina kuma hindi iria mekire maundu mau ma wogogi hindi iria marekererio kana ihura ria Ngai hindi iria makorerera ona atumia ni nyonete aingi aria manehia aria manerira na aria maingatitwo tuhu nacio ciana ikona thina na foundation iyo idiraga na maundu macio niguo Tabitha Golden Heart Foundation niguo idiraga na maundu macio na ni gikundi giteithitie andu muno niguo ni hoyagira andu each and every Tuesday haria Thika Road ni tucamanagia ni tondu wa mahoya tondu ona ngi wona moka twambaga kumaingatira ngoma cia muthemba niguo ni tondu angi mandiko ma Ngai ni marauga andu aingi ni marabatara gukurwo niguo ugakora mundu aciarirwo na ndatwarirwo nyumba ya Ngai ndaiyukirio ona ndari akurwo na ndari hakirwo ni aciari ake tondu tene ri gikuyu-ini mundu aciarirwo ni arutagirwo mburi ya hako niguo niguo kwa Ngai ri ti mburi ya hako ni gukurwo to be redeemed mundu utakuritwo mundu utakuritwo no ekore ndangihota kurugamia mucii mundu utakuritwo no ekore na mathina ma kwambiriria mucii ukihigukaga mundu utakuritwo no ekore hatika-ini cia mucii wake ukigwa riu ningi mundu uretwa agatungate na ni ararega ni onagio mathina niguo ni ndetekeria gutungata oragwo ndi full time minister niguo na hujagia repentance niguo ma wow kaba kuruta wira wa Ngai ni ndamaka tondu na rugano ruu ri ndirugaga ni rugano rurari serious yu ona nditirangirwaria muno ni ndahonire no ni ndurwaragia nigetha nyumiriria andu na oho thiini wa ibuku ritagwo kiambiriria 20 umuthi tutiguthoma he mundu witagwo Abimeleku akiona mutumia wa ndungata ya Ngai Ibrahimu akiuga uria ndagakire haria niguo uria ni oke tondu ari muthaka muno ari na miaka 72 hindi onagwo ni githaria kiu hindi ria mutwarire nyumba yake niguo mundu gwitwo Ibrahimu athakire ta mundu mugi akimenya uyu nguga ni mwore wa maitu tondu auga ni muthuri wakwa ni mutumia wakwa ni nguragwo niguo agikirwo wethi ugakomena hau nake utigane nake niguo nie nyonaga atiriro naka utihandike tondu Ibrahimu ni ndungata ya Ngai na hau athire kuhoya akiuga oi baba oi ndikwenda unjihie imenyerera mutumia ucio wakwa nake Ngai agituma muraika o hindi ria Abimeleku arathengerera niguo mandiko maugaga thiini wa kiambiriria 20 kamuraini kemwe agitwo Abimeleku nie ndi Jehova Ngai ndirona hana mundu mukuo ni undu wa muka uyu wene we wina muka wene handu rumu kana handu muraria chips kana handu wina matarania moru kana we urathugunda uri ukuoya muka wa mundu uri ungi Jehova Ngai ari iguru akorora gugu akona hana mundu mukuo kiugo kia Ngai kirauga atiriri bururi ucio wa Abimeleku no wahurirwo na ihura inene muno gukiaga kindu kiraciarana ari andu ari mburi ni tondu wa uhoro ucio oguo hindi ya mundu ena mutumia wene Ngai athahagia bururi ucio wothe ugathaha niguo
na nigetha bururi ucio wagirire wa Abimeleku erirwo urute igongona oguo unengere ndungata yo gitwa Ibrahimu nigetha akuhoere we na nyumba yaku nigetha muture muoyo oguo hindire wina mukawene handu riri winake handu uracuha oguo mucuha-ini menyaga Ngai arakorora kono hana mundu mukuo na ni uratuthahiria bururi nikio mbura iraga ya kimera nikio ruhuho ruroka rukahuruta mbura rugatwara Somali ni utiga maundu macio wina mo nigetha Ngai witu akuone wi muoyo hindi ria Abimeleku acokirie erirwo riu ningi nyita mburi na ng'ombe no tonga muingi ni undu woguo rendaga kuona mundu uria thoni umunengere niguo Ibrahimu ainukire mutongu niguo mundu wothe wa mukawene Ngai onaga hana mundu mukuo nawe mutumia we uracemania guo ukarora muthuri wene ukoya ukeigira muthuri wene tiga kwiigira kaba ukimuringirie mukihike muri eri tondu muthuri nake no akigie ndebe igiri angienda na akiracie no riu ri ndikwa advocate waganu no uma ni atiriri he muini wa ndaci wetagwo JJ Moni augie no koya tunyanya twaku tondu ni twa misasano ati ugathie guthukiria aria angi thoko niguo tia guthukiria andu aria angi thoko ati tondu wi kimwana wi baru urahangania na atumia ni aria matete mbao niguo nigetha uthie ati riu na hinya wa withi ati nigetha wandikithie rekondi ng'eni iria muthuri uria riu tondu mayo ni mathire thi nena uhoro wa kuriha school fees riu hindi iria athie haria riu we ndari no rugano ruru rwa kwambatiria ritwa githuri kiu giaku na maundu macio mothe ureka ni matuhu tondu mukawene hindi ria winake ni kimwiri uratukuya meciria megwe ciana ciake kuria mucie niguo na muthuri ucio wake wa miaka mingi no amwendete reke andu magirire nigetha Ngai amekage wega amen na angikorwo wanagera ngero ya muthemba ucio Ngai ni anjirite uria tungihoya nigetha ndiro irio camanagia nacio cia ngero wanagera uthambio wehererio ndiro icio amen wikage maundu mega riria ni riaingirire tugwika ati andu aria mehitie ni tugukimoraga aca hena repentance urekerwo ni Ngai ucoke wonio toba ni kana ni oi niguo kadori kugwatia ri ndiri kindu irucaga niguo ni na ni hujagia repentance niguo na topic yewe gitukwaririria guku ni ya uhoro wa urekaniri niguo wa micii wa matura wa micii thukire matura-ini mathukire ni tondu ni ngoretwo ngithie nginya seminar kurutana ni ngoretwo ngithie kinya matura-ini kurutana kuheana uhoro uyu na andu aingi ni mara appreciate na magakena muno niguo na riu ni ndakena muno tondu wa platform ino tondu ni nguhota gukinyira andu aingi amen nigetha ndimere ngoro nene ni njega ya mundu wothe wehirie kana mundu waigirirwo tondu wona twakinya ni horo-ini wigie maundu maria meho tutiendaga kurora kana no wehirie niguo kana no waigirirwo turenda kuga rihia ni riaingirire nigetha tuthondeke njira amen na mundu wothe ungigakwitiria muturire-ini akwire sorry niguo ucoke woe ruhiu muguthe we niwe wandikagirwo mehia ni tondu sorry iminite maundu maingi yumite ngoro-ini niguo repentance Jesu mwambe muti iguru niguo ni tondu warihia ria mundu no ri ungi nigetha wagiriru woneke wa maundu niguo gitagwo Pastor Jeff Mbugua niguo kanitha ni kuria Mwiki heana namba ya thimu ni tondu wa gukorwo wi hari uri no wende kwaraniria nanie kana hakorwo ringi he maundu wi thiini waku wi nyumba uhurukite no wende kunjariria imwe kwa imwe ni 0725 833 770 0725 833 770 na ni the page niguo etagwo DR Mbugua Jeff niguo like my page to ningihunjagia oro hwaini niguo na no ngirutanaga maundu mangi tiga uhoro wa uira wa maundu maya niguo kuma hana guthie na mbere niguo mangikanjita ringi ni ngoka riu guku ri twahingura mirango thengio muno ukaga ririo woneka na ni ndakena muno thanks a lot na ngwiciria ucio ni uhoro munene muno na no abundithia maundu maingi muno uhoro wigie ngoro na
kuohanira na kurekanira na onawe ni njui murata wakwa no athoma githomo hau kurekanira ni undu wa bata muno na niguo ndu uria wi hinya muno na muritu muno no ni njui riria urekanire Ngai ni okaga na njira nene muno na tondu twero iyo niyo topic next lakini tukaigua atiriri kurekanira kurehaga ki Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega tukwendete wathani wakwa the no no taweru-ini haraguna nyota ni muingi ma ikwirire irie na nyota munene wira na kia ni undu wa wira waku ndaririkana ngendo cia thino ndungata ciaku itũrana mĩnoga. Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no ndu uri gwika no kuhihinya *837*1456# na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ũgeni project itũ njerũ turamĩta Nanyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 180 wa installment nĩ 210 installment buyer abuku na 50 balance yarĩhe na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ Nanyuki itũra rĩtagwo Mũtirithia hakuhĩ na thukuru wa Mũtirithia na nĩ kilomita 1.5 kuma tauni ĩtagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrakũra, nĩ kũndũ kũrakwo, nĩ kũndũ kwĩna maĩ na neighbors na nĩ kũndũ mũndũ angĩgũra na asetũ. Tugakiuga wĩ karibu mũno, wenda gũtũkinyĩra na namba ya thimũ nĩ 0715999909 na kĩo ũrĩa ũngĩenda gũcera ofici tukoragwo kũrĩa Thika kũrigania na Crevas Inn Hotel hakuhĩ na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza twĩ 3rd floor room 303. Karibuni sana Nanyuki phase 2.